Thutha wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 gũteanĩrio na gũcũngĩrĩria ũkunderu wa kĩgĩna nginyagia matũũra-inĩ, motungata maingĩ nĩ mahotomete na gũtwarĩrĩria kauntĩ gũkomba mbeca nĩguo gũtwarithia na mbere motungata na ũthii wa na mbere kauntĩ-inĩ. Na koguo gavana nĩgetha mahote kũnina pressure ũrĩa ndauga hau mbere, marathindwo rĩngĩ mũndũ akorwo na ũiguano na sacco kana na any bank makakorwo na agreement agatigeria gũkĩoya karũni nĩgetha akĩhe aruti ake a wĩra matigakenjie kwandamana. Na rĩu tuge atĩ mangĩkĩheo karũni rita rĩrĩ na matingĩkomberwo rĩa kerĩ matarĩhĩte karĩa ka mbere rĩ, tigũkiuga mweri ũngĩgĩthiĩ ũngĩ nĩ kuga rĩu gavana no na indo itũ mũno tondũ matingĩcoka gũkomba rwa kerĩ. Tũigĩtwo haha nĩgetha tũhote gũtetera kĩ Wanjikũ, na angĩkorwo ndũratetera Wanjikũ ũrĩa wagũthurire we ona wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩkĩte atĩa wĩinũkĩte. Atongoria matũũra-inĩ makiuga gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩkĩ gũtwarithĩirie aruti wĩra aingĩ a kauntĩ gũcakaya nĩ kwaga mĩcara, gũkũ makĩũria thirikari kũhũthĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthĩragwo nĩ thirikari nene gũtigĩrĩra mĩhang'o yayo ndĩrarũgama na nginya aruti wĩra thirikari nene matiracerithĩrio mĩcara. Ithuĩ tũngĩandĩkithia o system iria ihũthĩkaga nĩ national government na nĩgetha national government ũgakoraga o matiratererwo nĩ mĩcara yao, o matiratererwo nĩ maũndũ ambunge matiagaga kũrĩhĩka, andũ arĩa maruta wĩra national government matiraga kũrĩhĩka, why counties? Koguo no tuge the same system iria marahũthĩra no twende kũngĩhotekeka ituĩke cia kũhũthĩrwo nginya gũkorwo magĩkinyia maũndũ mau thĩinĩ wa county government, and especially thĩinĩ wa assembly citũ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo financial autonomy. Casuals nĩ ahingĩre nyũmba, andũ acio ciana ciao itirĩ na gĩa kũrĩa, no nĩ mararuta wĩra wa gũteithĩrĩria kauntĩ yone the own source revenue. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ ambunge na maseneta magĩte kũiguanĩra igũrũ rĩgiĩ mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩire kũgaĩrwo kauntĩ. Then we know the areas to touch and the things not to touch, and we will proceed, and we will be asking the experts themselves to bring us that data on the justification for the 380 in the finance bill, and therefore the projects that should collapse if we don't get it. Honorable members, let's not lie to ourselves. It basically means the allocation for revenue for our county governments is the figure in the budget. That's the carryovers. That is the truth. Nĩ ndeto ĩrĩa mũnini wa President Kithure Kindiki augĩte ĩbatiĩ kũrorwo na kinyi nĩguo kũnina thĩna wa gũcererwo gwa kĩgĩna gĩa thirikari cia kauntĩ kaimana. And I believe the short-term issue around disbursements should be tackled in a more sustainable manner, so that we don't just release what is outstanding, but we find mechanisms of ensuring that we don't have similar delays in the days ahead. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ikua wa Boshi.